Akiaria ali mwena wa LAMU East Minista wa UGITIRI wa THIINII KITHURE Kindiki eranĩire kũgacĩrithio kwa ũgitĩri kona ciothe cia bũrũri. Kindiki ũrĩa gũcemanĩtie na atongoria matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ maiguithanĩirie ũrũmwe na ũnyitanĩri nĩ igũthingatithio mwena ũyũ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ. Na leo hii tumetoa ilani kwa mujibu wa sheria ya kupigana na magaidi ya watu 19 na makampuni ambao tunashuku yanahusika katika kuendeleza mambo ya ugaidi katika taifa letu la Kenya. Na kwa mujibu wa kipengele cha 3 cha sheria ya kupigana na magaidi, hao watu ambao wamepewa ilani na Inspector General wa polisi wako na siku 7 ya kujieleza. Hamwe noguo Kindiki eranĩire ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe namba ya maabitha a kũiga ũgitĩri nĩ kuongererwo mwena ũyũ, kũrĩa ningĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa marĩ na matanya ma gũthararia thayũ wa mũingĩ. Taweka mikakati ya kusawazisha jamii zote hapa ili watu wetu waishi kwa amani, na vile kuhakikisha kwamba mizozo midogo midogo ambayo ni ya kawaida inayotokea katika baina ya jamii mbalimbali kuwe na namna kupitia wazee wetu kusuluhisha. Maya magithiaga na mbere atongoria kaunti-ini ya Turukana nĩ mekinyirie wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kaunti-ini ya Nakuru nĩguo kũhũngwo mahũri kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo mũhaka-inĩ wa kaunti ĩno na kaunti ya Pokot. Time government wants us to shed light on any investigation. We will appear and we will do it. Ona kũrĩ ũguo atongoria aya maugĩte ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ngucanio cia mĩgũnda, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Turukana akĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ harĩ gũcokereria thayũ kaunti-inĩ ici igĩrĩ. The recent KCPE examinations, some students did not do exams in their home areas. They were vacated to other safer places to do exams. And you expect those children to perform with the Nairobi children, with Mombasa children? It is unfair. Let's stop inciting people that this area is yours. This area is yours. Every now and then. Until when? Even if it's politics. Haduni Hakameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.